Mamwe ma maria tukuhaririirie mohoro Matuuraini. Thabari cia ndege imwe kwa imwe gatagati ga Kenya na Angola ni igucokereria kurumirira ngirimiti iria ikaniriirwo ni President William Ruto na President wa Angola. Gutire mundu waumire anjirite mwana waku ekirio nginya umuthi uyu. Aciari a mwana uria urakuireire thukuru-ini wa muthingi wa Kimathi mwena wa Makandara kuga ni marakungirio wara uthuthuria-ini wa gikuo kia mwana wao. Mwonjoria umwe kwigwatira thiteji ya Nyahururu na kwambiriria gwaka nyumba ya gorofa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũrĩ na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko tũingĩre thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ. Thabarĩ cia ndege cia ĩmwe kwa ĩmwe gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Angola rĩu nĩ gũcokereria thutha wa ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo hĩndĩ ya icera rĩa President wa Angola Joao Lourenco gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ bũrũri wa Kenya nĩ wanĩrĩire kweheria watho wa visa kũrĩ raia a bũrũri wa Angola arĩa maracera gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu bũrũri kana mabũrũri maya merĩ magĩtanywo kwandandũra ũnyitanĩri wa kĩwonjoria gatagatĩ kamo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi. Mr. President, thutha wa kwagwo mũingĩ-inĩ mũthĩ wa ira mambũra-inĩ ma gũkũngũĩra mũthĩ wa mashujaa marĩa ararĩ akinyĩte mũgeni wa gĩtĩo, mũthia President wa Angola Joao Lourenco nĩ anyitanire na President William Ruto gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩrĩa kĩonanĩtie ũiguano mwerũ wa mabũrũri maya merĩ. President Lourenco aheo gĩtĩo gĩa kĩmbirarũ thingira-inĩ wa iregi rĩrĩa icera rĩa mbere gũkanahanĩka harĩ President wa bũrũri wa Angola gũkũ Nairobi. Kumana na ũiguano wa ũkui wa ndege ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ mabũrũri maya merĩ, rĩu thabarĩ cia ndege cia ĩmwe kwa ĩmwe gatagatĩ ga Kenya na Angola nĩ itanyĩte gũcokereria rĩrĩa ikinya rĩtanyĩtwo kũhũthia ũkui. we have discussed to expedite and conclude discussions on the resumption of direct flights between Kenya and Angola as a mechanism of boosting the movement of people, movement of goods, movement of services, as a way of escalating our trade numbers. Ningĩ bũrũri wa Kenya nĩ wanĩrĩire kweheria watho wa gũkorwo na visa harĩ raia bũrũri wa Angola arĩa maracera gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩte kũhũthia icera rĩa raia aya gũkũ bũrũri-inĩ. And I am very happy that His Excellency the President has agreed that Angola will equally consider the same when they go back home. And Mr. President, I think it's a very positive process that will enable our people to move with their ideas. Mabũrũri ma Kenya na Angola magatanya kwagĩrithia wonjoria wamo ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo ũrĩ thĩ gũkĩringithanio na mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Our trade numbers have moved from 60 million 4 years ago to 350 million last year and to the early part of this year. We believe that there is tremendous potential and scope for these trade numbers to go up into the billions. Bũrũri wa Kenya no wanĩrĩire kũnyita mbaru itanya rĩa President Lourenco rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Afrika ya AU gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩkuhĩrĩirie ngwatanĩro-inĩ ĩno. I have confidence in your leadership capabilities, and I believe you will bring a wealth of knowledge, understanding and experience to the leadership of our continent. I want to commit to you and to the people of Angola that in Kenya they have true friends and they have partners to work with for the progress of our two countries. Mabũrũri maya merĩ mekanĩrĩra ngirimiti 11 cia wĩiguithanio arĩ nĩ hamwe na ngirimiti maũndũ-inĩ ma ũramati wa nyamũ cia gĩthaka, ũkui wa iria-inĩ, wenji wa mahiga ma goro, maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ, ũkinyanĩria wa kĩrĩu, ũgima wa mwĩrĩ, wenji wa maguta gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. We have extended scholarships to citizens of Angola. In fact, we have already 5 scholarships running. Students from Angola reported to our Kenya Utalii College last September. They are undertaking their courses. We have agreed in this meeting to expand. Haduini ya Kameme TV, leto lako ni Bataru wa Mwangi.
Na rĩu reke tũmũrĩke riboti haha. Famĩlĩ ĩrĩa mwana wao wa grade ya gatandatũ akuĩrĩire thukuru-inĩ wa Kemathi mwena wa Makandara gũkũ Nairobi agĩthambĩra swimming pool ya thukuru ũyũ no ithiĩte na mbere na kũgirĩka gũkũ makĩorota ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ kwaga kũnyitanĩra na ũthengia wa mwana gũkuĩra moko-inĩ mao. Famĩlĩ ĩno yugĩte ndĩiganĩire na njĩra ĩrĩa maũndũ maratwarithio na mbere nayo, kuona marerwo no ũthuthuria tu ũrathiĩ na mbere. Wangui wa Muirũrĩ nĩ aranĩirie na famĩlĩ ĩno na rĩu haha ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩrĩirie. Ruo rwa gĩkuũ rũtiguanagĩrwo na rĩrĩa kĩahanĩka na njĩra ya kĩriga nĩ ũndũ ũtigaga ngoro nyingĩ irĩ ndihangie. Na ũmũthĩ arĩ thikũ ya 10 kuma rĩrĩa Kanyora mũrutwo wa grade ya gatandatũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kemathi Makandara gũkũ Nairobi akuire, famĩlĩ yake ĩrĩ ona kĩrĩro maiyũirwo nĩ ciũria nyingĩ cia ũrĩa mwana wao akuire. Kũringana na nyina wa Kanyora Scholastica Nyambura, gĩkuũ kĩa mũrũwe kĩmũtigĩte na ihoru rĩingĩ amu tarĩki 11 mweri ũyũ mũthenya ũrĩa Kanyora akuire aumĩte mũciĩ arĩ mũgima na magĩthiĩ thukuru marĩ na mũrũ wa nyina. Na gũgĩkinya mathaa-inĩ ma thaa 9 cia mũthenya nĩguo ithe wa Kanyora ahũrĩirwo thimũ nĩ mũrutani akĩmenyithio mũrũwe nĩ mũrwaru na ekinyie thibitarĩ-inĩ wa Immaculate. Ngĩmuoya ngĩmũthikĩrĩria ngĩmũigĩrĩra ũthiũ wakwa ngĩwĩigĩrĩra ũthiũ-inĩ wake ngĩmũthikĩrĩria ngiuga ndiraigua ũhehu, ngĩmũthikĩrĩria gĩthũri kĩigua gĩtirahũra, ngiuga tondũ mũndũ akomete ũguo ũngĩmũhihinya nda he gathauti arutaga rĩ, reke ndĩmũhihinye njigue kana niĩ nĩ ndamũhihinyire. Ndarĩ thauti arutire, hakiri kĩnjĩra twĩragwo mũndũ angĩkua nĩ ahehaga makinya, niĩ ngĩhutia makinya ngĩigua makinya nĩ mahehu. Sister nĩ okire kĩnjĩra, Mam, acha nikwambie ukweli, mtoto tulilete wakiwa amekufa. Na thutha wa gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ, Nyambura arauga aiyũirwo nĩ meciria maingĩ akĩgeria kũrikĩria atĩ ndakona mũrũwe rĩngĩ, akiuga ona rĩrĩa mathire na mũthuriwe session-inĩ ya borithi ya Jogoo matiaheirwo mweke wa kwandĩkithia statement yao, ĩndĩ merirwo ĩrĩa thukuru wandĩkithĩtie nĩ njiganu na nginyagia OB number matiaheirwo yao, ũndũ ũrĩa watũmire magĩe na ciũria nyingĩ. Tukĩrwo tũtingĩandĩkithia riboti ĩngĩ, riboti ĩrĩa ĩkuo noyo yaheanwo nĩ teachers. Gũtirĩ mũndũ waumire anjĩrĩte mwana waku ekirio nginya ũmũthĩ ũyũ. Aciari aya mongereire kuga atĩ o hatirĩ maratathi ma riboti ya postmortem ĩrĩa yatabanirio mangĩonania kuona ndĩrĩ moko-inĩ mao, gũkũ makiuga ona kwĩrwo merirwo maumĩrĩra atĩ mwana akuire thutha wa gũtobokerera maĩ-inĩ ma swimming pool ya thukuru na nĩ arĩ mũgũthe mũtwe. Riboti ĩno ĩkĩonekana ĩrĩ na ũtiganu na riboti ĩrĩa thukuru werĩte aciari. Isipokuwa OB number na marũa marĩa ndandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ makuga ũrĩa amũkĩrire mwana, ti marũa ma postmortem ndire. Alienda swimming, akaswim mara ya kwanza, akatokezea, wakarudi to the starting point. Akarudi kwa maji, wakaenda maraundi ya pili, akatokezea, akarudi to the starting point. Akaingia kwa maji mara ya tatu, fenye alifika huo mwisho, wakati wengine sasa wanaenda kurudi to the starting point ya kurudi atikarara hapo kwa mawe. Na ciĩgiĩ riboti ĩrĩa yaheanĩtwo atĩ famĩlĩ ĩno nĩ metirwo nĩ thukuru makĩaria na makĩiguanĩra, Wilson wa Mbugu arauga o ta famĩlĩ nĩo monire metware thukuru kũmenya kĩrĩa kĩarĩire mwana wao, na hau nĩho matwarirwo harĩ swimming pool harĩa ciana ciathambagĩra, na hau nĩho mahũrĩirwo mbica matekũmenya ĩgũkuruhanio na riboti ĩngĩ. Yes, the deputy teacher alikuja na karatasi hapo, akaandika kila mtu, tukaandika kila mtu majina yake na ID number na phone number na akachukua some photos. Kũringana na Brenda Wanjiru ũrĩa nĩ mũciari thukuru-inĩ ũyũ, augĩte ona ciana nĩ ikoretwo ikĩhũrwo na kũingatwo thukuru, kiugo bithi na mbeca cia tuition, akiuga onake nĩ ekorete thĩna-inĩ ta ũyũ thutha wa mwana wake kũhũrwo nĩ mũrutani ona gũtuĩka we ndakuire.
Na hii naomba sana isiwezi tokea shule yoyote hata kama si Kimathi. Unapata mtoto anakuwa na uoga. Mami siendi shule juu ya hii deni, ndapigwa. Omwe wa aria mathomeire thukuru-ini uyu wa Kimathi ni oritie honge cia thuthuria kuhika thuthuria wigie gikuo gia Kanyora na maheane riboti kuona undu uyu ungikururia waya kuhithania uma. As the alumni, we are so much and deeply concerned about this, and we are out here to request that the authorities and the organizations that are in place to come out strongly and give us a conclusive reports. Maya mothe magithiaga na mbere urugamiriri wa thukuru uyu nduri uretikira kwaria ciigie ndeto ino na nginyagia riu Kanyora ndari arathikwo. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Nitũkwĩhoka atĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩyo hihi nĩ ũgũkĩenda kumũkania na ũkiuge nĩkĩ gĩagĩthire na mbere nacio honge cia ũgitĩri cigĩtacũke ona ihenya na cigĩke ũrĩa gũgĩbatiĩ nĩguo bamĩrĩ ĩyo ĩgĩkorwo ĩkĩhorera ngoro ona angĩkorwo mwana ũcio ndangĩkĩhota gũcoka muoyo. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha nĩ gũtumũkĩte ngucanio thitĩnji-inĩ ya ngari cia ũkui wa mũingĩ mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa onjoria ya gũkora kana onjoria gũkora nyũmba yake tũrami-inĩ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩtabanirio mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩ gĩko gĩkomithĩtio nĩ onjoria na atongoria makĩenda thirikari kwambĩka ũthuthuria wa nĩkĩ kiumbĩke mũgũnda-inĩ ũyũ wa thitĩnji ĩno kuona ikinya rĩaga gũtacũkio kwa ya gũtumũka bara nene na hihi wanangi wa indo cia mũingĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Mwangi wa Wawĩra. Marima hamwe na mabati maya nimo matigĩtwo thutha wa maabitha kanjũ kũmomora mwako ũrĩa ũragathĩkĩtwo haha ũndũ ũrĩa makĩtia onjoria arĩa marutagĩra wĩra haha kuona mĩhang'o ĩno ya waki ũyũ ĩratabanagio mathaa-inĩ ma ũtukũ. Onjoria arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie ũrĩa maratũngĩrwo nĩ kĩmako thutha wa kũroka wĩra rũcinĩ. Marima maya nĩ mũrona nĩ ma pillars, koguo ti wĩra ũrarĩ wa itherũ na mũndũ ũrĩa MC akĩheana wĩra ũyũ akĩheana rũtha rwa gwaka haha. Ngwĩciria nĩ ũndũ ũraikarĩirwo thĩ mũno tondũ mũngĩrora marima maya nĩ ma pillars ya kwambatia ngoroba na nĩ stage na kuma ũmũthĩ tũtigũkira andũ aitũ na tũtigwĩtĩkĩra indo cia mũingĩ hĩndĩ ĩngĩ cihutio. Tũrĩ andũ amaku mũno nĩ gũkorwo no tũkome ũtukũ tũgĩũkĩra kĩroko kĩngĩ tũkore kwĩna nyũmba cikũroka gwakwo. Ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte kĩriga kĩnene nĩ ũrĩa mũndũ kĩũmbe angĩenjera itugĩ cia nyũmba ya ngoroba igũrũ rĩa rami gũtarĩ na notithi ya gũthama kũrĩ onjoria arĩa marutagĩra wĩra haha na rĩu marenda ũthuthuria ũkorwo ũgĩtabanio. Ari icio cigũthiĩ kũ? Ndereba agũthiĩ kũ na andũ stage ĩno magũthiĩ kũ? Hookers na andũ aya mena kiosk gũkũ marĩrĩaga kũ? Na twetĩkĩria mũndũ ũyũ ake haha ithuĩ tũngĩaga kuoya ikinya tukuona haha hangĩ nĩ hakwo stage ĩthiĩ thirĩte nĩ stage ĩthiĩ kwa andũ aitũ na tũtigwĩtĩkĩra indo cia mũingĩ hĩndĩ ĩngĩ cihutio. Atĩ he nyũmba ĩngĩ ĩrakunũka haha na rĩu nĩ ta gũkunũka tondũ Friday ndĩarĩ Tuesday ndĩarĩ haha no Friday nyũmba ĩno nĩ yanjĩtie gũkunũka. Nĩ tũrakĩona harĩ ũgwati tondũ ona nyũmba ici no ciarĩ raini ithiĩte ũguo. MCA wa gũkũ Irene Wacuka nĩ okereire arĩa marathugunda njama ya kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ wa thirikari akiuga angĩkorwo arĩa maroiga mũgũnda ũyũ wa thitĩnji-inĩ wao kĩũmbe mabatiĩ kũgerera njĩra cia ũtheri magĩkinyanĩria mĩako yao. Nĩ ũru mũno mũno tondũ ngĩkorwo ndeto icio irarĩ genuine mũndũ ũcio arakaga kũu angĩrokire mũthenya akorane na marũa kuma gwa county government of Laikipia oe plan ciake na maũndũ make mothe amarehe mũthenya na arute wĩra mũthenya no ti ũhoro wa kũruta wĩra ũtukũ thutha wa kũruta wĩra ũcio wa nduma andũ makegwatagia anga MCA niĩ ndirĩ ũndũ njũĩ ona ũmwe. Mĩtugo ta ĩngĩtĩkĩrio gũthiĩ ũguo na mbere tũtira rũciũ rwa ciana citũ to stage ĩyo nĩyo tũtũĩte tũrutagĩra wĩra ĩna andũ aingĩ mategemea stage ĩyo. Kũringana na riboti ya mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari ya kaunti gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Nyahururu Charles Ndegwa augĩte matirarĩ mamũkĩrĩte marũa o mothe megiĩ waki wa nyũmba ĩno na nĩ mambĩkĩte ũthuthuria bara nginyo. Kwoguo wĩra ũcio ũrarutĩtwo thĩinĩ wa stage ndauga weherio piũ na gũtigwakwo rĩngĩ ĩyo nĩ rami twarutire wĩra mũritũ mũno kumithondeka na ndingĩcoka ndũgame ta mũndũ ũthurĩtwo na ako kũrĩ ũndũ ũrenda gwĩkĩka nĩ ũke genuine. Handũ-inĩ ya Kameme TV Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.
Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Muthoni kana Mary Muthoni ni ateteire mitaratara ya watho iria irikitie gwikirwo kirore ni mutongoria wa bururi William Ruto akiuga ni ekuguna muingi na kugacirithia utungata wa ugima wa mwiri. Muthoni akiaria kanitha-ini wa ACK Ngariama augite ministry ya ugima wa mwiri ni irikitie guthurima mathibitari mothe ma muingi o ndumwe na mado kiumbe na gukurana kiria kiagiriire kugacirithio mathibitari-ini maya niguo gutigirira muingi no amukira motungata makinyanire rungu rwa mubango wa UHC. Wina uhoti Hindi ya igongona ria gukungwira miaka 100 ya kanitha wa ACK Ngariama kaunti-ini ya Kirinyaga. Igongona riri gitongorio ni muthikabu Joseph Karimi Kibucwa nake mwandiki mukaru ministry ya ugima wa mwiri Mary Muthoni ari mugeni wa gitio kuria wete mweke uyu gutetera thirikari hari mihang'o ya kugacirithia utungata wa ugima wa mwiri. Muthoni ambiriirie na gutetera mitaratara ya watho iria irikitie gwikirwo kirore ni mutongoria wa bururi William Ruto akiuga ni ya kugacirithia uheani wa utungata wa ugima wa mwiri. Nataka ukitoka Ngariama ukinye Kianyaga ugakora maundu maku meko umonde ati ndagitari ndekubota gutinda agigucokerithia anajua ni nini inakuuma na akamenyaga ati ni ndui wathondekerwe kiumia kithiru waberwe ndawa na wa mbere ni kuiganania kigina kia NHIF kuri andu othe gutwara utungata wa urigitani nenda-ini cia kiriu na wa gatatu ni kugacirithio kwa mathibitari guku bururi-ini. Muthoni akiuria ateti kwa kuingiria uteti mihang'o-ini ya utungata wa ugima wa mwiri. We must stop politicizing matters health. Nataka ukitoka Ngariama ukinye Kianyaga ugakora maundu maku meko umonde ati ndagitari ndekubota gutinda agigucokerithia anajua ni nini inakuuma na akamenyaga ati ni ndui wathondekerwe kiumia kithiru waberwe ndawa na Mutongoria wa reingi na uria nowe MCA wa Ngariama Muriithi Kibenga akiuga mutaratara mweru wa NHIF ni wa kuiganania andu aria mena mbeca na aria matari na gutigirira mundu o wothe ni ahota kwamukira utungata wa ugima wa mwiri. Mimi mwenye kuajiriwa ndio nimeambiwa yule mamangu na mami ni murwaru. Mami tondo ni murwaru. Bandu barutage 500 akaruta 300 na ningongererwa mbeca ngamuribira no mwende siasa ici cia sijui nini na nini nikio turaruta njamu yothe ingitubingica thini wa utungata ucio na niguo gutigirira thirikari ni yakinyaniria maya mothe. MCA wa Murinduko Charles Nyamu augite mararuta wira mari hamwe na gutiganiria uteti utari na uguni niguo kuhingia maria mereire muingi. Ndumiriri yake kinyito baru ni Muriithi Kibenga. Nona twambiria siasa cia kuga ara ni marutirwo ni mathiniwa mbia nyingi turathiniwa mbia nyingi tuzeka atia o muremi na mwanangi wa kawaida ndokinyererio uria arakinyererio ni mundu uria na musara. Handu-ini ha Kameme TV kuma Ngariama kaunti-ini ya Kirinyaga Jisagwo Wainaina wa Kiarie. Ni ngatho muno Wainaina wa Kiarie ni undu wa riboti yo kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga iria atukinyithiria muthia wa mohoro Matuuraini hwaini wa umuthi no tugugikorwo na kanya kangi ga gukunengereria mohoro riboti ngurani iria cia maundu maria magetinda makihanika guku bururi-ini wona ciahanda thaa 3 hindi ya mutamburuko wa mohoro na no ni ngukorwo ngikunengereria ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri tuma na wagaki wa Muthoni ari muthathauri na njira ya ciiko tucemani wona ciahanda thaa 3. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over